Twashokia gatho ona twagutia muno ithoga mwathani tu Jesu Kristo we utuhete kihoto ya gukambere yaku Jehova Ngai nigetha tukugoce tuguthathaiye tukumenyithie mabataro maitu turute magogona maitu ona nige tugwatanire umwe na uria ungi na Jehova Ngai muno makiria nigetha tuthikiririe mugambo waku twagucokeria gatho tondu niutumanite umuthi nigetha maroho maitu maririo Anigeda tukura kure, Jehova Ngai thiini waku, tugimare na tugena kiugata gia Kristo turia wendete. Kiugo giaku Mwathani gigitukora, reke roho waku mutheru atuthie mbere, nigetha tuiguithie wendo waku. Twerekereria moko-ini maku, nigetha uguurie Mwathani wendo waku uria utarie kuri ithui. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, Mwathani na muhonokia witu. Amen. Nigucokeria Ngai ngatho, no tuikare thi, oleni. Nigucokeria Ngai ngatho muno ni undu wa mweke uyu watuhete muthenya wa umuthi na ngacokeria utongoria wa kanitha uyu utongoretio ni mutungatiri uria wonete ari wega ahe mweke wa muthenya wa umuthi nyuma kuria githomo gia githungu na ndagicoka ndoka guku na ningugatha Ngai ni tondu wa mubango ucio mwega mutungatiri arabangire ateithitio ni Ngai na nigetha kanitha cieri Sithie na uniform message mutiga kinyamusi mwirane tuhunjeirio na ithituhunjeirio so I really thank God toronto kuria irio ihanaine na nigetha gutire mundu gutigwo na thutha na ngagatha Ngai tondu umuthi niguo kwamurite guthii uguo na njitagwo Joseph Wachira ni aria mangikorwo mariganiirwo ni nie ndiri mugeni muno thiini wa podium ino ndugamite tondu niho njukaga revival hingo ciothe koguo aingi anyu ni majui ngacoka ngathingarĩkĩria kũrĩa kĩharo rĩu nĩ ndĩrona mwĩna maendereo rĩu tũtirĩrĩkagĩria kĩharo Mwathani arogocwo na no wega to marĩko ma Ngai maigaga nĩ riri ũmwe nginya riri ũrĩa ũngĩ nĩ honokete na ngera Jesu Kristo bamĩrĩ yakwa nĩ njega ndoka ũguo nĩ tharĩkĩirwo nĩ andũ maigana ũna ĩkũ bamĩrĩ tondũ nĩ makĩmamenyire rĩu na ndakĩmera ũmũthĩ tuma na ngatho thĩinĩ wa kanitha witũ wa kũrĩa Shinyanga Limuru na ti ngatho cia kanitha nĩ ngatho cia bamĩrĩ yakwa na koguo ndakĩmera mathiĩ mahoerwo kĩrathimo na nĩ manyathĩkĩra manjĩra nĩ marathimwo rĩu ndĩ haha ndĩmũrũgamĩrĩre kũu na nĩngamarũgamĩrĩra gũkũ Mwathani arogocwo nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mathomo marĩa twaheo twathomerwo kĩambĩrĩria 12:1-7 na twathomerwo injiri ĩrĩa ĩratwarana na kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ĩruka 5:1-11 na topic ĩrĩa ndĩrenda kwaria no ĩrĩa ngũtorekaga kũrĩa gĩthũngũ rĩu ndĩmĩaria na gĩkũyũ Mwathani arogocwo na ndĩrenda kwaria ũhoro wa thabarĩ ya wĩtĩkio na rĩrĩa waigua kiugo thabarĩ he kĩndũ kĩmwe ngĩenda ũnyite God always moves with them that are moving Ngai athiaga na arĩa marathiĩ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Ngai etire aikare thĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Ngai etire ahũre seti andũ othe Ngai etire ameraga manyite rũgendo o ũrĩa wetwo nĩ tũthiĩ o ũrĩa wetwo nĩ tũthiĩ o ũrĩa wetwo ĩkoũ gũtirĩ mũndũ Ngai etire na kĩmũikaria gĩtindo kĩmwe na koguo twĩ thabarĩ-inĩ ya wĩtĩkio na nĩkĩo Iburahĩmu wetirwo na akĩrwo nĩ Ngai ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia ona ithuĩ tũikarĩte haha gũtirĩ mũndũ ũrĩa wakinya matu-inĩ agacoka atĩ oke atwĩre ũrĩa kũhana tũthiaga matu-inĩ na wĩtĩkio gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai ũthiũ gwa ũthiũ no nĩ tũtũraga na ũndũ wa wĩtĩkio koguo ithuothe twĩ thabarĩ-inĩ ya wĩtĩkio Mwathani arogocwo na wĩtĩkio nĩguo ũrutaga wĩra either positive or negative wĩtĩkio ũrĩa wa maheni kana wĩtĩkio ũrĩa mwega ũtwĩtĩkĩtie Ngai mawĩtĩkio mothe marĩa mũndũ wĩtĩkĩtie nĩ marutaga wĩra ũngĩthoma Ayubu 3:25 maandĩko ma Ngai moigaga maũndũ marĩa ndetigĩrĩte nomo mangorire tondũ ũrĩa wĩtĩkĩtie na ũrĩa wĩciragia maũndũ macio nĩ magũkoraga na koguo nĩkĩo tũtũraga thabarĩ-inĩ ya wĩtĩkio ĩno ya gwĩtĩkia Ngai na nĩ ngwenda kũgweta maũndũ matatũ megiĩ wĩtĩkio ũndũ wa mbere nĩ atĩ wĩtĩkio nĩguo mbeca ĩrĩa ĩgũraga gũkũ kwa Ngai it is the currency that we use ũtarĩ na wĩtĩkio ndũngĩhota gũkenia Ngai ũtarĩ na wĩtĩkio ndũngĩthengerera Ngai Ahibirania 11:6 yugaga atĩ ndũngĩhota gũkenia Ngai hatarĩ wĩtĩkio tondũ arĩa othe mamũthengagĩrĩra no mwaka metĩkie nĩ atũraga
na ni ahotaga kuriha aria mamucaragia nakio undu wakere wa wetekio ni ati wetekio duongagirirwo mundu ni wokura kuraga thini wa wetekio ona arutwo mera Jesu tuongerera wetekio thini wa ruka 17 kamuhariga 5 ndamongereire ameria kau kanini mwinako kaigana mbegu ya karatari mungikarutithia wira no kagwithie kirima koguo wetekio duongagirirwo niwe urutithagia wira ndugeciria handu gathecithia kero hogia kuguo tangari veturuini wongererwo wetekio we ni we gukura kura thini wa wetekio na nigetha orathi ukirutithagia wira ka wetekio karaka nini we nako na undu wa kwaria na undu wa gwika wetekio waku ugatuika wa kugia na hinya makiria ugakura thini wa wetekio na undu wa gatatu wegie wetekio ni ate wetekio uyu tuthia thini waguo thini wa thabari na wetekio twabaga gwetekia nigetha tuone no tutihana tathi andu anakouja mabaga kuona nigetha metekie nikionaga na accident yet ekeka andu a tv moka na radio ni ukona andu metagwo eyewitnesses na igwa makiuga wega muno ngari wega ukita ikorokete oguo na wege kumeta na goko kisti yoka uyo driver ngari wega nigutukanirwo ye yu na oguo ni ngwerera yona maitho tondu aba akuona ona oge yaka ndeni werwo he ngari ye kika accident ugaga reke thie ngone niguo njitikie no wetekio uyo twetekitie nigetha wone kiwo renda no wabire wetekie iyo ni Johana 11:40 Jesu erire Maritha na githe ndikwirire wetekia ni ukuona riri wa Ngai koguo twitikagia ukaruga kiria giothe urenda thini wa nyungu itagwo wetekio ugatuika wa gukiona mwathani rogocwo na Ibrahimu niwe ithe wa wetekio na tutingiari uhoro wa wetekio tutekumugweta uguo noguo tora twika bururi wa Kenya ndungiari uhoro wa bururi wa Kenya na haria waimire utekugweta Kenyatta ukora Kenyatta ni umugwetire mwambithie Kenyatta murehithanitie uguo history ya Kenya ndikaga kugwetwo Kenyatta na aria angi makiri hau nayo ya wetekio ndingiaririka hatari na Ibrahimu tondu Ibrahimu arerwo ni Ngai undu andu aingi matangika umuthi uma bururi wanyu uma kuri andu anyu uthii kuri ngakuonia Ibrahimu akiambiria kuria kiuria kia mbere we ni weu kiuria gia keri no wakwira ndiganirite guku kiuria gia gatatu urandwara ku no Mariko ma Ngai moigaga etikirie Ngai oro uguo ndikuga ta kirimu no etikirie Ngai na wetekio na nikio kiambiriria 15 mwari wa 6 yugaga ati etikirie Ngai agituo muthingu no menye uguo ati kihumo gitu gia guthinga ni gwetekia Ngai wetekie na mwini ware bwa kiuga etekia Ngai utiga nena thina ni ari kuona gia maundu mega akwereirie maria mori moru uge na Ngai ni undu wa Jesu eniwe etekia Ngai etekia Ngai etekia Ngai no mwe hokewe wetekia Ngai na aramathikagiriria rucini ogo guku ni kuri mathikagiriria to ni hujagia WhatsApp na ni ndi andu amwe kanitha uyu umuthe gwaragia uhoro wa gwathikira Ngai just obey na point ya gatatu yuma mwetekie ona hedi otahe na full details ona hedi otahe tuo rugano ruothe ukamwetekia Ibrahimu amwetekirie atahetwo rugano thina witu ni kwamba kwira Ngai abo tutaririe kiuratuhe abo tutaririe andu ingi kono tuhote koro nturi uhoti ucio no tucuthiririe riko ria Ngai tuone kiria kiraruguo taru my daughter tu yau methe tukiona news na kenyine riko atengeraga agata imanyina uguo agathia kona ni waru irathigwo agathia kona ni mukimora kimwo agathia kona ni sava siraruguo akai daddy leo ni githeri dadi gatire kale kanyina ni surprise tore manyina naikira nyumba to ni ngikinyaga mbere yake wa imaga wira wa ngige leo ni nginya maita maita maige mbere yake leo okaga ingire tari ngahitha ni tuturo gwaka ngetha ani surprise no my daughter ni asuthirie na njira kira kira rio leo ngoro gwa ngimenya ona ani surprise gwetu anda maka no ni ngumenyete to ni ngwiritwo leo kwa andu matenda aguthina wetikio menda aguthuthia uguo macuthie mone kũu Ngai arandwara nĩ kũ macuthie kũu Ngai arenda gwĩka nĩ atĩa no thabarĩ ya wĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia Ngai ũguo tu ũmwĩtĩkie tu na ũrimũ ũcio wa gwĩtĩkio ũtekuona nĩguo Ngai endaga
Ocio ni guakenagia Ngai. No he maundu mugwanja. Mara Ibrahimu acemanirie namo thabari-inĩ ya wĩtĩkio na nĩ megũkwarĩria ũmũthĩ nĩgetha magũteithie onawe ũmenyane namo ũmenyane nayo ĩyo nĩ Kiswahili ũgomane namo ũrũe namo ũgariũrane namo maũndũ maya mũgwanja ũmatorie nĩgetha thabarĩ yaku ya wĩtĩkio ĩkinyanĩre tondũ amwe nĩtũkinyaga handũ tũgatuĩka ta twanyitwo mĩgwate tũkaremwo nĩ gũthira mbere na thabarĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya mũgwanja gũtarĩria ũndũ wa mbere Ibrahimu arĩeke arĩ oime bũrũri wao na rĩu ndĩ mũgendi na rĩu ndĩ mũgendi ndorete o matu-inĩ na rwĩmbo na ndĩraina ngĩmũgocaga mũno Thaburi 84 mũhari wa gatano yugaga gũkena kana kũrathimwo nĩ arĩa maigĩte ngoro ciao njĩra-inĩ cia agendi ũmenyage bũrũri ũyũ ti wanyu na gũkũ ti kwanyu nĩ kũrarĩrĩra tũrarĩrĩire nĩ tũrĩ kũrĩa gwĩ gwitũ na maandĩko ma Ngai maigaga thĩinĩ wa Johana 17 mũhari wa 16 John 17 16 atĩ inyuĩ mũtirĩ a gũkũ thĩ o ta ũrĩa niĩ itarĩ wa gũkũ thĩ nayo Afilipi 3 mũhari wa 20 ĩkoiga bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe nĩ kũrĩa matu-inĩ haleluya angĩkorwo nĩ tũgũtoria thabarĩ ya wĩtĩkio no mũhaka tũkũrũke ngoro-inĩ tũkũrũke meciria-inĩ tũmenye twĩ gũkũ thĩ kĩmwĩrĩ no nĩ tũrĩ kũrĩa gwĩ gwitũ ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ wĩ thabarĩ-inĩ ya wĩtĩkio ndũrĩmakagio nĩ ũrĩa bũrũri wa kũrĩa ũrĩ kũhana ũrĩa aragia cia kwanyu atĩ gũkũ thĩ ikonomĩ ĩngĩthũka ya igũrũ ndĩthũkaga gũkũ thĩ tũrĩaga to mbura nĩyo ira no igũrũ tũtirĩaga to mbura nĩyo ira nĩkĩo Eli Jona ahingĩte mbura Ngai akĩmwathĩra kĩhuru Ngai akĩmwathĩra mũtumia wa Zerafathi arĩaga na akanyua ona ikonomĩ yathĩregete anyuaga na akarĩa ona itu rĩgomete kura tondũ nĩ akĩhingĩte mbura maĩ makĩnina andũ arĩa angĩ ũthamaki wa matu-inĩ nĩ wanyitĩrĩire Nuhu Mwathani arogocwo arutwo makĩinainio merikabu-inĩ Jesu ageraga maĩ igũrũ tondũ ũthamaki wa na gũkũ igũrũ nĩ ũtoragia ma gũkũ thĩ koguo nĩ wega ũmenye wethama kuma meciria-inĩ na wĩrage Ngai wĩikare atĩa kana wĩikare atĩa wĩtĩkio wakwa ndũngĩinaina tondũ gũkũ thĩ ti kuo gwitũ nĩ ndĩ na gũkũ igũrũ kũrĩa ũteithio wakwa umaga haleluya na nĩkĩo ngwĩraga andũ kũrĩa gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩ ambassador wa Amerika thaa ici arĩhagwo nĩ bũrũri wao maũndũ mothe mekagwo nĩ kwao koguo we ndaabektagwo nĩ maũndũ marĩa marekĩka Kenya tondũ ena ũkorwo ekuona nĩ aramona nĩ aramaigua nĩ atĩ nĩ arĩ na bũrũri wao ũrĩa wĩna kĩgĩna gĩake na wĩna umithio wake Ngai agũteithie ũmũthĩ gũthama kĩmeciria thabarĩ ĩno ya wĩtĩkio namba tu akĩrwo oime kũrĩ bamĩrĩ ciao kwĩ mbarĩ ciao kũrĩ andũ ao na Ezekieli 16 kuuma ĩmwe nginya 6 Ezekiel 16 kuuma ĩmwe nginya 6 yugaga atĩ ũririkane kĩhumo gĩaku wee Jerusalemu atĩ thoguo arĩ mũahiti na kenyũkũ arĩ ũmwe arĩ mũahiti na kĩo ciake arĩ mũndũ nĩ ũgũthiĩ gũcithoma hau mũamori thoguo arĩ mũamori nake maitũguo arĩ mũahiti na bũrũri warĩ kĩihumo kĩanyu kĩarĩ kanani na waciarwo rĩ ndwatinirio rũrĩra koguo nĩ ũrabatara kwĩ disconnect no mũhari wa 6 ugaga ndagũkora ũgĩtoro ira thakame-inĩ rĩ ndakwĩrire tũra muoyo haleluya tondũ thabarĩ ya wĩtĩkio no mwaka ume ndĩra-inĩ cia kwanyu ndĩra cia kwanyu ci mathĩna maingĩ ndĩra cia kwanyu ci irumi ciumaga thutha ndĩra cia kwanyu ci mĩrimũ ĩkururanĩtie no nginya ũgĩe na gũciarwo rĩngĩ ũthame thĩinĩ wa mbarĩ cianyu ũtige kuga mbarĩ itũ anga ndĩhakagwo macoro anga mbarĩ itũ ĩkaga atĩa uma mbarĩ ĩyo wĩingĩre mbarĩ ya Ngai tondũ Ayubu 14 mũhari wa mbere yugaga mũndũ wothe mũciare nĩ mũndũ mũka nĩ wa matukũ manini na maihũrĩte mĩtangĩko no Johana wa mbere 1 John chapter 5 verse 4 yugaga kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai
negetoragia horo wa guku thi no mwaka twitikire guciarwa ringi tutwike disconnected tube family ne sito tuingire family cia ngai ni mari tuonaga December ni mari tuonaga Easter ni mari tuonaga nyomba no ithwe ni twa disconnectirwo mari mamagiaga matigutugia mari mamarwaragia matigutorwaria mari mamoragaga matigutoraga mari mamaremaga matigutorema mari mamahingagiria matigutuhingiriria to thabari ya witikio ni tucomokete kuri family sito na ndugaturaugaga gathina gaka ge family itu he mutumio moto ahoyagira kinyata mukurino kuguru wake kuhana si na are are yangi mother no ni mukurino agitwira showe are na kaguru kau kahana si nyina aina kaguru kahana si uratu aina ke ngimwira ni tuguka jasi mother ni rogocwo tukaje si na twarie na twarie ero twarie ero kuguru ikuruke kwe yuna ha mbere ikinya twa nakiari ugota dagitari si yau yuna gatari theru kinyata ngimera ni twaka jasi na twandika ero kuguru guthiage ugwo guke yuna haria ikinya na mutumi ucio akirungara niki toro kwe maundu tukururagia kuma family ne jito ngai aguteithie ndugakururie failures kuma kwanyu ndugakururie merimo ndugakururie irumi theini wa thabari ya wetiki o disconnect yourself wagatato no nginya ngiatoririe misiri to ni kwagiira ngaragu na gitonya misiri na hau no habirie kuhenania akiuga muka ni mwari wa nyina na maheni wa mai kinyerira Isaac mwana wake mai kinyerira gasowe geta go Jakubu to no misiri ni compromise ni kuhenania ngai aguteithie ato na misiri karate ndo gaikuruke kuo eterera ngai we hau ri to ni thabari ya wetekio Isaia 31 muhari wa mbere yuga kugwatwa ni kirumi ni uro ikuruka misiri guthaiyo teithio Aroma 12 muhari wa keri yuga gatwerohio tugarurwo na undu wa kwerohio meshida maito tutigeka maundu maito na mihianire ya guku thi to ni kuri pattern ya guku thi na ni kuri pattern ya ngai etha ma 25 muhari wa 40 hau ni weria Musa unjakire nyumba yakwa kuringana muhianire ura ndakuonirie kirima iguru ni kuri pattern ya ngai haleluya tigai kuruka misiri gucaria pattern cia ona mekira mitindo ya anatia ona mari atia tutiriaragia tao tutirikaga tao tutwi thabari ya wetekio tuliaragia mari aturona theini wa the ya wetekio ti mara tuona na maitho praise be to God kedo gi akana atoririe ni kedo gitagwo roti roti na namwira maita maingi kanitho uyu roti ni kihumbiri roti gitaurwo ni kuga kihumbiri ura muhikia humbagirwo u athi kuhithanio akirwa humburio veil kihumbiri ku gikeherio na no uture na mundu e kihumbiri thini wa muturire waku nikio Ibrahimu kumetwo ni ngai thini wa Genesis 12 ngai acokire agikira torofi othe githira ngai agikira thatini ikianjia nginya haria muhari wa kenda thatini niho nga Ibrahimu arera roti wathi mwena uyu thi uyu wathi uyu thi uyu hau kianda niho ngai aririe toro kwe mundu mungitura nake ngai arege kwaria thuraga thiritu yaku wega thimo 18:24 yugaga mutubi ndugo nyingi ni kwiyonuha eyonuhaga akorintho wa mbere 15:33 nayo yugaga ndukaheneke thigari njoru ni ithukagia mitugo miega akorintho wa kere ithathatu 17 yugaga umai kurio na ni ne kumwambukira mutweke ari akwa na mutweke ari wakwa praise be to God kogwo tutorie roti thura ari uriceraga nao tiothe nikio Jesu thini wa Johana 15:16 amerire tinyu mwathurire ni ni ndamuthurire tiga gutweka choice andu we thura ari ukwenda you know your mission ni we uyu kuri uthiaga thabari ya witikio kedo ya gatano ari atorie gitagwo Sodom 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 ni ugemu ura Satani arehaga itagwo deception kana cunningness kana open false doors mira ngome hinguku ya maheni to hinde wa wahoya ngai kedo ngai agithiri ko gukurugira kedo kiu wetia na ke Satani athia ari kuri ake akaruga kedo kihana utakio no na itagwo Sodom itagwo deception kuhingura mirango ya maheni na nigwa ndonyiti yo ati hindiria Adamu ari mugundaini ni aturite athikiire uria ngai amwirire ndakarie muti ya gatagati iwe ngiothe ari no Satani okire kwa mutumia na akimwira niki mwerirwo kamurero atia ni ngai arakira muti kahane take na akimuiguithia akimonio thaka wa muti toro Sodomu ndamura ni open false doors Satani ni mwara ti mugi ni mwara
na thini wa verse 6 Genesis 3:6 maruko magai moigaga ati awa arora itunda riu akionanire akenagia maitho maruko magai makoiga akireria na akinagira muthuriwe gwatano yao na ngai igithira niki akorindo wa keri inya ikomina inyanya yugaga kiria kiona wona maitho ni giakahinda kanini no kiria gitonekaga ni giatene na tene. Praise be to God. Totorie Sodom ona agemio atia ona the agemio atia ndugetikire gucoka kuo we thabari ya wetekio rumirira na njiraga andu indo iria na cigoro itiri uthaka indo iria ciagoro maiti goro uthaka mwathani arogocwo ona thaicio ngiroga kaka kagana kagana keru na ngiri njeru unengerwo kagana ni gathaka muno very bright no ngiri ona one kirite uguo iyo niyo ina thogora kogwo tiga kuhenererio ni maundu ma saitani mari arage magemie ma maratathi tutorie Sodomu kindu gya gatandatu kiria toririe gitagwo Ishumaeli counterfeit Ishumaeli Sara eriro mwana ni ngai aso kiria kya gweterera akinengera muthuriwe muiretu wa wira thini wa Genesis 16 mwari wa keri akimwira koma no uyu onake no waciare ugutura unjetereire na toko ngai ni agiririe guciara oyo oyo na hindire oyo yakire Ishumaeli au Ishumaeli ni we nyina wa Osama Ishumaeli ni we ithe wa Osama ni we ithe wa Alshababu nio manyalirite thi ngima ni kindu gitagwo counterfeit kindu gitari kio to saitani guwekaga athia kugeria kurehe kindu kihanaine na kirio renda we thabari no ya wetekio gucia eriu ndukareherwo kiria gitari kio ndukareherwo kiria kihanaine na kirio kwendaga na andu aingi they have settled for less ni moete kiria kihana kio na maka ithige tiruta wira ndu omwe I uresia kwa muguri ungikwira asa eoku awoku eroi mwendia wothe akwiraga niki hena difference torumuraga akwiraga ndina gicungi gigeni ga siringi ite gigeni ga siringi 10 ukama giga 10 ite ite fata to gucunga sai agatika na ndu fata no gicunga sai ukoya ugikinya masali mai huya gikombeini toru itihana ine no wono we Ibrahim wesirie agecia mwana no mwana no ndamenyaga mwana wake tu akiraniro eterero wakiraniro kogwo tuturi Ishumaeli twire ngai no tugweterera original tutikwenda fake. Praise be to God. Kia muiso eriwo no nginya atorie Isaac na nikio ngai amwirie toru ngai ni arorie uri Ibrahim wendete ngai na ngoro yothe angiaikaria meciria make methini wa Isaac ahota kugayania ku divide attention iria hete ngai na mwana na no wonyo na nginya atumia ya ngima tha cia ingi wona mundu aheo mwana werothe arete muthuri nginya kuoya tau nie nginya gwa kwa rutete ya tuhau ja sikoyo riu kungiuka kana kanini dimenyaga kana ucio uyo ni mwanto ki understand agai no kuri attention itwe ka divided to hell do ngiwoka na ke ngai ewe iru ndangenda ati akurathime ucoke riu tuke na wagi akiremithia yako mutungata yako muhoyaga yako erutira uheanage kigwatio no kirathimo no kirathimo no nginya uruge ngathio ya gutoria Isaac ngai ndakuhe akirathimo gituike murigo na gituike kigwatio akuhe akirathimo nigetha gituike aguteithia mutumio mwanjiria ati ngombe ciake ni cio thina na kinya ndi muhoere ngai amuhurukie ngira ngai hurukio uyu ngombe nacio ikihuruka ati kumuroga nini ngai ndeeria hurukio riku toro eriria kuhurukio muhurukie hindi arageira mutwe akinjita akinjira ira mwathani ajokeria ngombe ciakwa ngimura mwathani ucokeria ngombe ciake umuthi ni evangelist na ni leader nena ngombe mwathani arogocwo toro ni ageira mutwe akumanijira thimo ti utura wiraga ngai mwathani ami andina muthuri ni igana mena thuri na no maratungata mwathani we ndina wira ni igana mena mawira na no maratungata ngai no maroneka riria ngai aramabatara ndugetikire gwaka cia ngorova iguru wakirathimo kiria ngai akuhete nikio Ahibirania 11 inyanya nginya 10 mariko ma ngai moigaga Ibrahimu anegerwo mugunda wothe uria ngai amwirire aikarire hema-ini uguo ni kuga ndakwamire irathimo-ini ndeyumbiire irathimo-ini agiikara hau aikarire hema-ini kwira ngai kiria giothe undathimite nakio nigakundeithia gukuhiriria no tiga kundigithukania nawe ona etiga gwakaga cia ngorova thiini wa kirathimo kiria ngai akuhete iraga ngai mbeca ni njega no ni cia gugutungata gakari ni kega ga gugutungata biacara ni njega ya gugutungata connect disconnect yourself from Isaac
Na ni kaitho mare atwatho mero injiri ni mutungateri ati hedia mare iria ini tukumugima mate gutaga kindu ruka ithano maruko magai maiga muhari wa gatandatu mero maiki hari hari kumate gire nyinge hakwe gara cia itweke na tutaro tulikire na magitajira ni mamateithie no muhari wa 10 no mwe yugaga ati macokire gutiga ciothe makirumirira Jesu ogwo ne kuga marathimo magitigana kirathimo makirumirira murathimani kiuria ni atiriri wewe kirathimo ini kana umete thutha murathimani nikio Isaac Ibrahimu araruta Isaac ategoturwo tone ramenya aikoni ahe mwana rina miaka igana rimwe ri ona 120 no ahe ongi kogwo aikoni aramwenda ri muke tone ndirakwihoka na wa makiuga aikoni atumato gwatia thamaki cia ihora na niguo tukumugima tutonete ono atumeto gwatio na ingitha makiria nene na merikabu iria nene kaba turumireire we gukira gutigwo kiamaini tone make atigirwo kiamaini magesera breti miracle ya uraga ya mekeire no mathuria gutiga kiama marumirire muringi ciama na mariko ma ngai moigaga kwanja mereire o hau mutigocoka riu gutega thamaki muritegaga andu. Praise be to God. Turugame na maguru maitu. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni uri otwendete utwaragiria na ugatuhita na kiugo giaku o gutuhitiriria tuture gwaku ni utuiguagira tha riria mwathani twambia thabari na igakinya handu tugakwama tugathirira hinya njira na tukarugama tukagukinyanira wendo-ini waku umuthi waturirikania ndungata yaku Iburahimu umuthi tumwitaga ithe wa ruriri na ithe wa witikio no hari thogora arihire wa gutoria maundu macio mothe mugwanja na tondu mothe wa matareria wa twareria mo we na kinyi kinene munene urikiretie muno oro wa guturirikania maundu macio mugwanja ithio tutire hinya wa gwitiriria maundu macio tutire hinya ngai wa gupambana namo tukwihoka hinya waku na wega waku wa iguru na nigetha Jehova ngai na tugithikuririkana thiini wa metha yaku theru gikuo na kuriuka kwa muruguo Jesu Kristo Jehova ngai uhoro ucio twekere hinya nigetha tutigacoke guthie na maitho tuthiage na witikio to niguo wendete turekere kura tuna hinguria maitho muno witikio ituka nyiha nyiha turekere muno kura twanenda kuonio mbere twanenda kuheo details tondu muthe watwira ni witikio ona gutari details twakwihoka na twagwitikia ati no tugakinyanira tondu Iburahimu ni akinyanirire na no tukaruta wira ati ni tutoretie hamwe na njamba cia witikio iria tuthomaga maandiko-ini ciatoririe na undu wa witikio thiini wa ritwa ria Ngai na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. God bless.